Yes. Today is a good day. Today, by the way, today is your son's birthday. I tell you. Oh, happy birthday. Wow. Oh, imadokarire. Oh, happy birthday, Adrian. Oh my, happy birthday, Adrian. Muthenya wa muthi. Utatha isi wari maternity. Wathiete ku? Agakan. Oh, tipo mwani. Ko jigwa maruma goe. Turagiro ni kambuni. Oh, Agakan, happy birthday karire. Begiria maithori. Utige korera. Wegirie maithori. Please. Happy birthday. Nekiama. Celebrating 10 years is a miracle. Happy birthday, Adrian. Thank you. I know he is listening. If he is not, somebody close to him, just record this and tell Adrian. He loves calling me Satya Korira. He's loved. Uncle ao wa tauni. Wa gitari marigo. Adrian, happy birthday. 10 years. Wow. Happy birthday, Adrian. Nyako igwirire tha. Muthenya ta wo muthi. Niguo warathimirwo na mwana. Hallelujah. Kuri Agakan. But you know, God is faithful. God is faithful. Yeah. And to all the single women. Yes. There we go. Makoraga. Ciara ni ikuraga ta no koro kiria. Maundu ni mathiaga gwa mundu agatiganio ndiuga we. Ugakora mundu agicira mwana ndagako. Yeah. Yes. Single women go kumageragira maundu i. Na ukoja. Ogethitokira mwana na miaka 20. Ukigera rari Ngai ndarugamagia irathimo. So yeah, I'm excited and I thank the Lord. Happy birthday again, Adrian. Ndimwire verse imwe yugaga atiriri. May the Lord God bless you and keep you. May the Lord shine his face upon you. Yes. Amen. Ati Ngai amurwe na ritho riatha na mwakanirie tawa njene ciake ciothe na muhe miaka mingi akona muthoni wa kirumba egacucu yakurehire tucukuru akurehere tucukuru wi haria ru no redio thikagiririo gitumaga ngeithi. Amen. Ni wakurire. Amen. Na korohia akahikia muiritu mutangathi. Amen. Ru ugaithagio mitambo-ini wendi wa Ngai uhinge ukahuragirwo thimu taire wanahurira gamayoro. Wow. Happy birthday, Adrian. Happy 10 years old. Thank you. May the Lord God bless you and keep you. And to you, the mother of that boy who is celebrating. Yes. May God bless you for taking care of him. Yes. Ini kwa to muciari mwega nyonaga tukirikia wira no nginya utengere uthiurore kana mwana ne umerire cukuru ni arire ni ahurirwo nguo mundu mau mothe Ngai akurathime ni watumona indwike riri ikunyururio emotional single mother ni manyararagwo muno no ru Ngai ndaiguaga aturathimaga the same kana wekire uhiki ukiringe kana neti kana wari wa mabebe-ini ta ithui kana mwacemanĩtie Homeland. Ciana iheanagwo nĩ Ngai na ngacokeria Ngai ngatho na Ngai nĩoĩ nĩ ndĩmũcokeirie ngatho ona rĩngĩ mara celebrate na arĩa Ngai atahete twana maraigua atĩ ũcio mararĩra nĩ Ngai kũmũhe kana nĩ gũkena onawe Ngai angĩro kũhingũra ndeo yaku ũgĩka. Amen. Rĩu nĩ ihũra rĩega mũno. Amen. Tũtigĩthi gwĩcai from your mouth to God's ear. Amen. Rĩu nĩ ũkũnjokia thutha hanini twambie edit tondũ rĩu nĩ wanjokio kũu hata manduĩke emotional. Rĩu tũcoke thutha tũhana tarĩ hĩndĩ twaingĩra tũcoke thutha tũtikĩambe tũkĩdance tũtikwambia kũguo na nĩũĩ ndaumire kwĩgangara thaa 10 kĩgĩa mwana 6 ndirĩ ndatĩra wĩra kĩgĩa mwana 6 ngĩra Jackie wawarĩire tũkire and Jackie God bless you so much tukire andũ makuona ta ndĩ mũgũrũki umire wĩra ũgĩthi kũheo mwana nĩ ndareca barĩra ya kwĩgangara kĩgĩa mwana 6 ngira Jackie warire tukire na Dr. Wahu God bless you so much na Priscilla acio me Agakan tugikira ru tugitangatha ati twaciara 11 no andu aria moka mona birth notification makona cerire mine mwe na this 6 na mako jiguite mitambo-ini. God is faithful. Ndio mutiathia live tutiari ugu andu matiamenyaga
Na mugeka shodo ko nyitwo ne riba. Not at all. We sawa na ugatheka piu. Ndire ndage na distress. Koguo ne hoyagira atumia aria marohanda makagĩa stress makaheo bed rest. Tona corona iritu guku ta Njoki wa Mburu. Ukaheo bed rest kuma month 1 to month 9. Ndire nda corona thina. Ndire ndarwaria mwana ucio koguo ni Ngai na Ngai athi na mbere na kumugita. Amen. Amen. Hari again I say this. Happy birthday. Happy 10th year. Happy 10th birthday, Sir Adrian. Thank you. Yeah, we love you and God loves you more. Amen. Yeah, have a blast. Have a blast wherever you are. And mommy loves him. Yes, mommy loves you. Yeah. Uncle loves you. Sir, ajitaka sir. Happy birthday. Asante. Happy birthday, Adrian.